Mutongoria wa thitango cia muigi Noordin Hajji nĩendekithĩtie thitango kũrĩ andũ 23 na kambuni ingĩ itiganĩte magikuruhanio na ngukumio ya ciringi birioni 2.5 ruhonge-ini rwa thirikari rukonainie na ucabithia wa matangatho. Who is in charge of anti-corruption. Hajji erekereirie marĩtwa maya kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ mathaa manini thutha wa Mubunge wa Lugari Ayub Savula guikio ngona na kuhingirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga. Hajji akiuga arĩ na ũira mũiganu wa kuonania othe nĩ manyitire itemi harĩ ngukumio ĩno. Angĩ megũkorwo makĩng'etherwo nĩ thitango ici nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Sami Itemere, atumia erĩ a Mubunge Savula Melody Gatwiri na Helen Keboi, Dickson Oniela Nyadiga, Henry Mudasia, Fred Kokelo, Edith Nkanata, Amos Matanga, Susanna Kinyi hamwe na angĩ. Kambuni cia The Sad Publishers Limited, Mel's Love Company Limited, John Newton Communications, The Express Media Group, Nobans Protection Agencies Limited, hamwe na kambuni ya Shedlock Limited onacio no igũkorwo ikĩhingũrĩrwo thitango ngukumio-inĩ ĩno. Maabitha a DCI mambĩrĩirie gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ ngukumio ĩno thutha wa gwathwo nĩ wabici ya DPP gwĩka ũguo, kũrũmĩrĩra kũhithũka kwa ũrĩa nyũmba nyingĩ cia mohoro ikoretwo ikĩgirĩka kumana na kwaga kũrĩhwo mbeca cia matangatho nĩ thirikari. Kwa ihinda rĩu ene nyũmba cia mohoro makoretwo magĩtetia thirikari kumana na kwaga kũrĩhwo mbeca ici, makiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩrutĩre ya wĩra ya oro mũthenya kambuni-inĩ ciao. Kambuni ya Media Max Network ĩrarandũra thirikari mũigana wa ciringi mirioni 462, Standard Group mirioni 932, Nation Media mirioni 835, Royal Media Services mirioni 60, na Radio Africa Group mirioni 423. Savula na aruna ake matanyĩtwo gugakinyio igoti-ini mwambiririo mwa kiumia giukite na kuhingũrĩrwo thitango. Kiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.